Uthuthuria wa ruhonge rwa thirikari ruria rurugamirire arigitani guku bururi-ini wonanitie ati urugamiriri muru wa thibitari wa Kerugoya niguo tumite mihang'o etharare na ruhonge ruru rukendekithia gubutwo kwa murugamiriri munene ndagitari Gideon Mburu, meneja wa thibitari Sinsa Arthur Kamau, afitha wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kirinyaga Evans Kago na muruna wa thibitari wa Kerugoya Bernard Kamau, munene wa tungati arwaru Ruth Mwai na murugamiriri wa ruhonge rwa ndawa ndagitari Eva Wacuka, ayothe magitaririo tandu matathiaga thibitari noguo makaga umenyo wa kiria gikoragwo gigithie na mbere. Tonakorwo na thina mwingi muno nginya mundu oka kwandikira urandikirwo ndawa cia goro no tukero ndawa iro guku no wikaritio ku ni ukona andu marakurehere ndawa makwenderia ndimenyaga mumaga nako kuna ngi nyingi muno kundu guku mareke twaje matikwega tondu kundu guku ona mundu ona no akwi ni kiria ni kurwara ni murimu ingi. Mendekithia ma kuinukio gwa atongoria aya marutitwo o riria arwaru mambiririe guthamio kuma thibitari-ini uyu, aingi makiroria arwaru ao thibitari-ini cia miceni na cia andu kiumbe. Maroria thirikari itamburukie rucamio rwayo ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri kaunti-ini yothe ya Kirinyaga, tondu angikorwo thibitari iria nene muno ina kinyiria giki giothe, thibitari iria nini maroiga ati matire na ciugo njega cia gucitariria. Nikii turona mateso maya. Mimi ni kijana mdogo 23 years. Nimempoteza mtoto. Umuthi ona ngero ndware murwaru guku kwa thirikari. I can't. NPDB yugite ati thutha wa ciumia igiri ni gucoka kurora ikiro cia utheru na motungata thibitari-ini ino, thirikari ya kaunti ikiranira ati ni gutacukia makinya maria mothe itariirio meguteithiriria gucokia riri wa thibitari iria mieri 6 tu mithiru ireragwo ati niyo thibitari iria theru muno gitaru-ini gia gatagati. No na kuri oguo thirikari ya waiguru iitite ati andu aria yabutire ndikumacokagia wira yatira ni kurora namba iria ikihota kuriha o mwisho wa mweri hatari kwigoma. Bunge ya kaunti ya Kirinyaga riu nirikitie kuhitukia ciringi mirioni 40 iria cikurihwo andu aria marabutirwo wira. No kashumito ni magia mirioni 40 riu na nimekurwo meri ina na nitwabe allowance ngavana witu angenda kumacokia wira meri iri riu gutina gigawatio ni macokio wira nigu aibu ino irari ku ya thibitari citu ikorwo ikithira na matigithagio ni undu turamenya nuthu ya andu macu matiari kuo mari ghost workers na twari na bill ya 50 million shillings ya casual na riu twatara twathiete thibitari twaritie na all the supervisors ukona andu aria marenda ni andu 150 na iri 152 na aria twaribaga ni 346. Kwa ihinda-ini riri o mundu ari ihenya-ini ria gutigirira ati thibitari uyu ni wathera, no kiria arwaru marahoya thirikari ya kaunti ona ikihanyukaga gwika uguo ni gutigirira ati ni yayukia mitaratara ingi ya kurihira motungata ma thibitari uyu niguo kuhorohia murigo wa raini ino na mathaa maria mundu areterera angikarikania na kiria kimurehete guku. Ngiribotera Inooro TV ndi thibitari-ini wa Kerugoya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Waweru wa Nyambura.